tell you something. Gũthũkana hema ya gatha tũtũrĩkie. Na niĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ wa Shemaia. Thikĩrĩria wega biũ. Na niĩ ngĩthiĩ mũciĩ wa Shemaia. Ona haha no nyende kũtũrũka tondũ thasa cukuru no tũtikuga nĩ ũndũ wa time. Na niĩ ngĩthiĩ mũciĩ wa Shemaia. Mũrũ wa Delaia. Mũrũ wa Delaia. Wa Mehetabeli. Ndikuga kĩu. Ngĩmũkora. Kĩu ndikũgweta ndikũrĩa kũrĩ marũrĩmĩ. Ngĩmũkora ehingĩire gwake nyũmba. Tara gathuri kau pasasa. Wathi kwa gathuri kau karetwo Shemaia wa Delaia. Shemaia wa Delaia. Waga mũcokoro Mehetabeli wagakora kehingĩire nyũmba. Kwanja kwĩhingĩra wiki kwĩna mimi njũru mũno. Na ndĩreciria ona ũtukũ ngwĩciragia atĩrĩrĩ Stephen Ben. Mũthuri amba ehingĩra nĩkĩ? Mũndũ wĩ ngoma ya kwenderia andũ guoya nĩ mũndũ mũru mũno. Nĩrĩa ehingĩrĩte nĩgetha guoya. Gũtirĩ ũru wĩkuo no ambire kũhingĩra gwake nĩgetha andũ arĩa maroka kamerĩra hau ti kwega. Agũthagũtha kũra we hike ti kwega. Yani nĩ mũndũ ũiyũrwo nĩ roho wa kwendia guoya. Nagũtũra ateteke magĩtina magĩkacesa ciori mote nĩ mwe ithuĩ tũtũraga rũgũrũ nĩ ithuĩ tũrĩa gũthiĩ nĩo tũtogĩtwĩra ũratwenderia guoya wa andũ. Kenya ni moja. Atia gatu maikaraga ko we are Kenyans. No kora nĩ meroho wa kwendia. Kana tu atakabuka Donaia waka maia. Ego kile marito wa Shemaia akawa Donaio. Iyo ona tusomena marito mahano uguo. Aka Ngomaia wa shetani hiyo. Shemaia wa Delaia. Kesa? Shemaia wa Delaia. Shemaia wa Delaia. Tumwita Ngomaia wa shetania. Na nemshukuru Ibilisi. Todo doya niyo matora masokagia tundu kuna thutha. Makohega message ya discouragement. Magatomo tukado ya Jehova. Kinya Jehova kinya kauga wa moyo. Kouda kwĩrĩire no gũgathio no tiwe. Ngai aroga kũmũheria ithabu-inĩ yanyu. Ngai aroga kũmũtunya irekanĩro. Niĩ ndingĩenda Ngai akariria ngona ciana ciakwa. Ĩno ĩkũrĩa ndũ Ngai atunyaga matukũ makakuhĩrĩrio matukũ ta Zedekia wake na. Ngai akwaka matukũ maingĩ no akamarenga hua. No do disbelief and fear. Disbelief and fear. Kwaga gwĩtĩkia na kũguoyoha. Ngai akarenga tu ũguo kama matukũ maku. Na kuga kouda kwĩrĩtwo no gũgathio. Mutigacira atĩ ingĩkua niĩ injiri no ĩrũgame. Injiri itaendelea nĩ itarahunjia. Tugacira wewe ungekuwa kũrũ ndũngĩrũgama Dorcas Priest mũthi na mbere. Itaendelea Mweni, itaendelea Wachira, itaendelea si Sophie, injiri itaendelea Mami, injiri itaendelea athuri a kanitha. Oe ũgũkua tũthima thiko kwanyu, tũcoke haha. Tũthi na mbere gũtirĩ ũndũ warũgama. Ona twathika SG witũ tũtiahingire kanitha. Church continued. That can tell you. Tiro ndoroga magatowe wakua. Kiria Ngai eranĩire no akanengera angĩ. We wacotenerwo life. Shauri yako. Waruta ithabu-inĩ angĩmareho. Na mũthenya wa mathiko ma mũndũ no gũciaragwo ũtukũ ũcio. Kũrĩa atumia mohaga nda ũtukũ ũcio. Mũtingĩrũgama atĩ tondũ kuma mathiko. Ona angĩ maciaraga mathiko. Tondũ magĩrĩ na chance ya kũrara nja. Tondũ mekuga nĩ magacerwo mathiko. Ngari yathũkĩra rĩ. Gari ĩno tuma na thũkĩire rĩ. Ũkĩhũka noguo harĩa ndaraca rũĩ-inĩ rĩ. Ũgũtua twarara kana gathondekwo na kumwo mathiko ma mũndũ. Ambia kuripulizo. Gũtirĩ wanja kuripulizo we. Nĩgetha hakoneka mũndũ ũgatonya kũrĩa warĩ ũgatonya. Eheria iguoya ngoro-inĩ cianyu. Tigai kwaria maũndũ negative mbere ya Ngai. Tondũ Shemaia wa Delaia Mehetabeli Shetania wa Ngomaia mũcokoro wa Ibilisi arĩ ogũkũ agĩthiũrũrũka akũ-discourage Mweni, akũ-discourage Jerry, akũ-discourage Ng'ang'a, akũ-discourage Esther. Wangari tũnua twa andũ tũrĩa tũkũhingũka tũgũtũma ũgĩe thũ na Jehova. Menyerera ũthũ wanyu na Ngai. Andũ arĩa tũiria andũ maragia. Menyerera kũguoyoha. Mũndũ ũyũ rĩ ehingĩire nyũmba nake Nehemia rĩ ũyũ agũthagũtha gwa gathuri akamendũgũ aramwĩrĩra hau atĩrĩ we ĩkĩra atĩrĩ ĩkoguo nĩ tũcemanie nyũmba ya Ngai ĩkoguo coka kahora ona nĩ no kuma ndĩrauma tũcemanie nyũmba ya Ngai kũu hekarũ-inĩ thĩinĩ kũu hekarũ thĩinĩ kwanja gagatarĩria kauge nyũmba ya Ngai gacoke kongere hekarũ thĩinĩ kai nyũmba ya Ngai ĩrĩkũ. Naona hiyo ni maneno ya kutilia mkazo.
tuseme nyumba ya Ngai okuhe karuthi ni maneno ni maundu makurituhia arabu tucoke tuhinge mirango yayo na twaingirari bado twihingire ni undu andu acio ni meguka gukuraga tondu andu aria maraugite taraka ruthingo na ruthario ni mbweri ni mabangite gukuraga utuku koguo ndugathi gwaku ona niĩ rĩ nĩkĩo ngoikaire hingĩte ti kwega na ndacomoka haha rĩ ndĩraguthũka kanitha-inĩ hui nĩ tũtũngane kuo twĩhingĩre ti itherũ ũtukũ nĩguo marĩũka gũkũraga tondũ we kwanja ti itherũ I swear atĩrĩrĩ atete pastor karauga ti itherũ gagĩkĩra kutilia mkazo ti itherũ megũkũraga ũtukũ ũmũthĩ ũtukũ nĩguo marakũraga ũkũhonokio nĩ tũthi twĩhingĩre twĩhithe na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ nake mũndũ ta niĩ akĩũra hihi mũndũ ta niĩ rĩ Nehemia akĩmũria mũndũ ta niĩ rĩ akĩũra hihi niĩ ndĩ mũndũ wa kũũra niĩ ndĩ mũndũ wa gũticwo na arĩ kono nyene andũ ta aya mahana Nehemia andũ mekuga cipangwingwi citishwishwi Bishop reke ngũthomere mwarĩ wa 11 arauga atĩrĩrĩ gaka nĩ kahorire na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ ndireke guoya gĩa kũũra na gũthiĩ kwĩhitha niĩ ndireke guoya Nehemiah rebelled fear. Nehemiah denounced fear. Nehemiah refused fear. Nehemiah nĩaregire kũguoya hiyo. Nehemiah nĩaregire kũgũra guoya. Hakoigua guoya rĩ ndikũhota. Ako nĩ ha guoya rĩ ndĩraigua ta ngũremwo. Ndĩraigua ta ngũremwo. Ha guoya rĩ niĩ ndĩraigua ta ngũremwo. Ndĩraigua ta ngũremwo. Ndwakia microphone ĩyo. Ndĩrakorire Sunday akohe kĩndũ bataire kũremwo nĩ kũremwo. Get me well. Akohe kĩndũ bataire kũremwo Pastor Sa nĩ kũremwo. Ũremwo nĩ kũremwo. Mwana wa kũremwo rĩ nĩ ndaremwo. Mwana wa kwĩhitha rĩ mwana wa kũguoyo harĩ nĩ ndaremwo. Mwana wa kũinainio rĩ ndĩraigua ta ngũremwo. Ariko gĩthaĩ nĩ katumbuka guoko wa mũno mũndũ kĩine rũmbo rũu ndĩraigua ta kati ũhoro wa kũhũthĩrwo ũru rĩ ndĩraigua ta mũtindĩre ũhoro wa kũmakamakio ndĩraigua ta ngũremwo hau nĩ ndaremwo gathuri karamwĩra ti itherũ mũthĩ nĩ ngororagwo nake akoria mũndũ ta niĩ nĩ wa kũũra niĩ rĩ ndĩrĩ complete that verse ningĩ rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩkorwo atariĩ ta ũũ ndariĩ ũngĩgĩtonya hekarũ-inĩ atĩ nĩguo ehonokie igua ndingĩtonya kuo Reke ngome version ĩyo. Toma version ĩyo ate igua kwaga atareke pastor hanini ate nĩ mũndũ ũrĩkũ hana ta niĩ ũngĩteng'era kwĩhitha kanitha nĩgetha ehonokie ndigũthiĩ kuo yani niĩ nĩ nyendete arũme ta aya na ũyũ nĩwe purely na tondũ ndĩ wa single mother no kwa mũthuri ũyũ nĩwe baba Mũthuri ũyũ Nehemia tondũ rĩu ũcio nĩguo roho wakwa me I never show enemy my back me oh my goodness. niĩ nĩ kaba ona kaba ndeng'ere ngĩgũaga no ndingĩthiĩ kwĩhitha I can't hide mwena ũcio atĩ kaingĩ mũri kĩũria andũ maugaga magerio namo magia mũndũ niĩ marĩa ngereire they have hardened me no nĩ ngũrigwo kaĩ mbarĩ ya Isiraeli yaciarĩtwo nũ mathĩna marĩa mothe manaire Misiri na bado matetũkire ũmũ bado si wa ngumu yani ona kama mangĩikarĩte mĩaka ĩngĩ 200 maringaringwo piũ bado matakire arĩkĩrie matiahĩte hawakuwa meiva mathĩna ma mĩaka 400 na bado matietĩkirie Ngai nginya makĩninĩrwo werũ-inĩ kaĩ andũ mendaga atĩa nĩgetha metĩkie guoya ũmũthĩ ndahoya Ngai mũgĩe roho wa Nehemia atĩ niĩ ndireke guoya ingĩhitha nĩ mũndũ ũrĩkũ hana ta niĩ wa gũthiĩ kwĩhitha citoroki ciondoki citishwi ũgwĩciria atĩ no honokie muoyo wakwa na ũndũ wa kwĩhitha hekarũ-inĩ ũguo ndigwĩka hau nĩ bado
hau nene mo atore cirarie ndandu aria akuteng'ateng'era makehithe kanitha-ini nigetha mahonokie muoyo hau nene akone kũragwo atĩ handũ itangĩũragĩrwo na mũnjĩri ũyũ ekwambĩte kwĩhingira kwanja tarorai haha wĩamba acokia mĩrango gwake aragĩrie mwanya-inĩ atĩrĩrĩ ndwĩramba kwendia guoya tũtirĩ handũ hega nĩ kũona ndĩhingĩire na rĩu ũrenehemia gũcoka mwĩrĩ tathoma hau kĩanda ngĩcoka gũkora ndarĩ mũtũmwo na niĩ ngĩgĩcoka ngĩona atĩ ti Ngai wamũreketie ngĩcoka gũkora ti Ngai ũmũtũmĩte na nĩ Tobia na Sanbalati atũmĩtwo nĩ Tobia na Sanbalati mamũhakĩte ti Ngai wamũtũmĩte Tobia na Sanbalati nĩ arĩa magatũ rũthingo rũu na rũgũithio nĩ thũ me handũ makĩnyua rĩ makĩnyua harĩa Kamakisi rĩ makĩra gathuri gaka wetonya nyũmba ũhinge na to mwĩtũgũra Nehemia rĩrĩa rĩũka warĩrie mwanya-inĩ mwĩre ti kwega na wona hingira kanitha ũtwĩre na muoroto wao warĩ mathi makĩraga andũ othe nĩ muona Nehemia ũrĩa ĩtuaga njamba gũkũ ehingĩrĩte kũrĩa Nehemia kanitha thĩinĩ angĩonire ĩthiũrũrũkĩirio nĩ andũ nginya a media atĩrĩrĩ akĩonanagĩrĩrio rorai ũrĩa wĩtuaga njamba rĩu harĩa ehithĩte kũrĩ andũ mabangaga ndeto ciaku me handũ thiũ mwenderie guoya thiũ mũtice thiũ mũmakie ũgĩcoka gũkora ndeto icio ibangĩirwo kĩrabu Shemaia tumwĩtire Shemaia wa Daimono Shemaia wa Benaia Shemaia wa Benaia ndiramenya nĩ kĩ andũ othe mararĩkia na iya Shemaia na Tobia na iya na ndakwendia guoya na makimenya tondu mundu nĩ arakire rũthingo rwa Jerusalemu na nĩ atwara rũthingo na nĩ twageria kuga no rũgũithio nĩ mbwe kwarema the best thing na tũtimũnyita tũmũhingĩre nĩ mũndũ mũũru ũrĩa wega nĩ kũmwenderia guoya akehingĩre arĩ we tondu ndehota kũnyitwo ahingĩrwo admin nĩ mũndũ mũũru wega nĩ erwo maũndũ etware njera arĩ we na ehingĩre arĩ we andũ aingĩ gũkũ matindĩkirwo njera o enyewe makĩrwo mũndũ magĩtonyia ina cage na magĩkĩtio werirwo we mũcong'i ũkĩeherera andũ werirwo ndũrĩ thura ũkĩeherera andũ ndũrĩ mũthomu ũgĩthinĩkana we mũthĩni ũgĩthinĩkana ũkĩrwo warĩ na scandal ũgĩka atĩa warĩ mũhiku ũgĩteo ũkĩmena njera ĩyo ũrĩ rĩ watindĩkĩirwo guoya nĩ Shemaia wa Benaia ũgĩthiĩ ũkĩhingĩra tondũ nĩ moĩ wĩtĩkio waku wĩ intercessor mũthaithi Ngai wĩ giver wĩ kaitha they knew warekererio we mwene ndũngĩnyitĩka ona gũtirĩ mũrimũ ũngĩkũnyita we gũtirĩ mũrimũ ũngĩkũnyita atĩrĩrĩ mũthikabu mũndũ ũyũ wa Ngai nĩwe wakaga rũthingo agwete indo cia mbara na guoko kũmwe na guoko gũkũ gwakage aka rũthingo mũndũ mũũru na guoko gũkũ gũkũ kwĩna weapon koguo nĩ mamenyaga ti mũndũ wa kũnyita tũkahingĩre no tũmwendeirie guoya we etware njera aige indo cia wĩra akahinge na Benaia akamwĩra ona ũguo ndĩhingĩire ũguo ngoragwo kwa ti kwega ona nĩ company ngwagaga yo mũndũ tũngĩguthũka nake hekarũ-inĩ twĩhingĩre ti itherũ we kwanja ũroragwo mũthĩ uthũka na Nehemia angĩngĩrire hinge gathuri kau kangĩaumagarire akĩraga andũ kai rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩaconokire tiga Nehemia na Ngai wake nake akiuga mũndũ ta niĩ nĩ wa kwĩhitha nĩ wa kuoho niĩ ndirĩ kĩguoya ndigũthiĩ ona hekarũ ĩyo ndigũtonya atĩ tondũ tũmĩtwo nĩ Sanbalati na Tobia nĩgetha makamũhaka oke amũhenie nĩgetha ehingĩra-rĩ mahe andũ ũhoro ũcio ngĩciria ũhoro ũcio ngĩgĩtaũkĩrwo atĩ ti Ngai warĩtie na Shemaia no nĩ kũhakwo ahakĩtwo nĩ Tobia na Sanbalati nĩguo anjiguithie guoya gĩikaro kau kĩanda nĩgetha athiĩ kuo meke atĩa nao mamũhakĩte nĩguo anjiguithie guoya njehie naguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩke wa gũthũkĩria rĩtwa ona wa kũmenithia acindwe tathikĩrĩria
arauga ajiguthia guoya njehire tondu kuigua guoya is a sin. Ngorire guoya ni iherithia. Anything that is not of faith is of fear and is a sin. Ogwo kuigua guoya is a sin. Aria maiguire guoya makeheria Jehova akimoraga. Kogwo ri ami akenda guthondeka guthi kuhitha kanitha-ini ni mehia negetha gwe menda kajigue guoya njehie hatakire handu mamwirite hie mamwirite thi kanitha kai guthi kanitha ni mehia arero athi kanitha guthi kanitha ti koma na kuhikira kanitha ti koma no gitumi ni ki ni guoya na kuigua guoya ni kuwa mehia ya guthi kanitha ti mehia enda kuigua guoya negetha atariro mehia ni Ngai atuike thwa Jehova mutiganire kana munine mehia matiare ndoke guthi kanitha ti mehia kuhikira ku ti mehia no mehia ni guoya iguoya iria cigũkũmũthĩ ũtakĩhota kũdecide gũtua matua no ĩtuĩke no yes ĩtuĩke yes ona kana nĩ gũkua kana nĩ kũruci wĩgũtũũra wĩ thĩ ya Jehova no warekia guoya thĩ noguo wĩciragia gwĩka ũkaguoyoha ũguo wendaga kuuga ũkaguoyoha thoni icio tũraga nacio nĩ gũconoka ũtiehereire ũtengemanie maũndũ macio thĩ Jehova no egũkũrathima Jehova no agatũma ũtambarare ona arĩa matũũraga mabũrũri ma ũgeni matarĩ na maratathi. Don't be fearful, don't be coward. Itekera tiga gũkomerera tiga kũhunjĩrio nĩ Shemaia wa Banaia ahakĩtwo ũtukũ akerwo thiĩ ũmwĩre ona nĩ hoka mũnabii ũngĩ marikuruti ũngĩ ũretwo Noadia na Noadia mũndũ wanja ona kena direction yoyo yani anabii gikundi kia anabii gĩa gũkuonithia ndũkũhota wĩra ũrũhota gũna mũndũ tawe kũrĩ wa form key wakinyĩte key ũyaine na ũkũu he mũndũ wĩ hau ndũyaine na ng'ania andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩndamũbundithia maũndũ ya undani kabisa na ngũrĩkĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũĩ nĩkĩ gĩatũmaga Jesu ena arutwo 12 atũrĩ athiaga na atatũ. Among the 12 atũiraga atatũ Jakubu na Johana na Petro agatiga aya angĩ 9 akoya atatũ among the 12 tondũ namba nene yao yarĩ iguoya. Njĩtĩkĩrĩte ndĩmwarĩrie no horeri ciugo cingĩrĩkia watu hao ndio mbena wajitoe wenyewe. Jesu nĩ arutwo 12 no ambataga na atatũ agatiga aya angĩ nĩ iguoya. Mũthenya ũrĩa Jesu ambirwo hatiarĩ mũrutwo no mwe around nĩ guoya mehumbĩrĩte kũndũ nĩ guoya. Peter aroragĩre hanene nĩ guoya ona nginya mũkanire mbere ya ngũkũ kũgĩa mũkanĩte gatatũ nĩ guoya. Guoya ũtũmaga mũndũ denounce nginya gwake mũciĩ. Mũthuri ũmwe mũirĩtu wake anyitirwo nĩ arũme mamũnyite na hinya mbere yake na ha mwana wa Wangigi nake kĩmera mũtingĩka mwana wakwa ũguo ngĩonaga njũragai mwĩke ũguo. Na rĩrĩa mathire kũthiĩ na mbere akĩresist makĩmũhũra rithathi agĩkua nĩ ũndũ wa mwana. Iguoya iria twĩ nacio cia arũme thaa ici nĩ ũgĩire nginya kau kangĩ ũmarehere. Andũ matangĩruta muoyo wao nginya nĩ ũndũ wa ndũgũ. Mũndũ tangĩra protect mũrata mũndũ tangĩshare thoni ciaku na pain yaku nĩ guoya. Amwe makwendaga tondũ ndũrĩ na scandal na hatirĩ handũ ũru waku ũrario ũru waku ũngiumĩra matingĩshare pain ĩyo nawe nĩ guoya. Wĩra maku mangĩharagana matingĩshare nawe nĩ guoya. Atũmwo aya 12 mathire na Mwathani mĩaka 3 makĩonaga ciama na morio iria aringaga pastor mũrĩithi no guoya nĩ wagiririe magaye Jesu. They didn't inherit Jesus. What am I saying? I don't know 4 years or 40 years AD after death of Christ. Mwathani ya matu-inĩ na nĩ atigira arutwo hinya wothe na mera ndamuhe ũhoti wothe mũgakinyangaga tũng'aurũ na nduĩra na nĩ mũgeka manene kũrĩ maya na magĩikũrũkĩrio nginya Roho Mũtheru. Iguoya icio itirĩ ũndũ ciekire. Ta thikĩrĩriai ndĩmũhe ũhoro. Ma andũ acio arĩa mandĩkire mabuku nĩ tũcengũrio to epistles. Nginya mũrũ wa nyina na Jesu Judas
andikite kabuku kau Jakubu mundu etagwo Jakubu murwanyina na Jesu andikite ibuku riu mutu mwe etagwo Judas ne kacengorio ne kanuthu Mathayo ndakire mutu mwocio Luka ari ndagitari Johana andikite ibuku rimwe na ria keri Johana uri ungi akandika ria kuguuririo andu aitu arutwo aria maikarire na mwathani uguo Zebedi Jakubu na Johana mari Jakubu ndari kindu andikire Arufayo ndari kindu andikire onake onaha andu acio othe nginya marumirire mwathani all through mwathani akirora iguru uguo akirora matu-ini akiona kanitha wa miaka 3 iguru uguo akiona andu aya ndathia nao guku ni gute aya ni gute tondu ni iguoya akiuma iguru na hinya wake agikinyira mundu etagwo Saulu barabara ya Dameski muragani wegatu mundu acainagirwo document akorage mundu arihaga aria maroragana to Filipo akihurwo na mahiga Saulu niwe waneanaga mishara ya per day waikia mahiga na we sa makumatina gutha karengwo mushara we niwe guthire mutwe kongererwo niwe warihaga andu acio njira-ini agithii Dameski kunina kanitha akiguthwo na utheri waumite iguru maitho agicuhurwo barathi iguru barathi ethibidi agitungumanio thi ethi akigwa mugambo utheri no rugari akigwa mundu ucio wa ngutha ni mwathani munene gukira na ndanathikira akimuria ni wewe mwathani na niatugite mumu ni ngara cwekerirwo maitho akiuria ni wewe mwathani akimurani ni mwathani uria turi nyariraga ukira tonye Jerusalemu ni ugukora muthuri wetagwo Anania omwera akuhoere ohone akeingira kou akohanie maitho arike kuhorio akirwo enda ukahubiri injiri Paulo no wandikite mabuku maria maingi thiini wa injiri mabuku ma injiri it's like all about him Thessalonike Akorintho wa mbere na wa keri Akolosai Afilipi Agalatia Timotheo wa mbere na wa keri mau mothe mandikwo ni mundu utonire mwathani na maitho mundu waiguire ndeto ciake thutha no aria mari nao mandikite tucengorio amwe na acio angi matiandikire ona matio mathire ku ona ngeithi matiandikire hata salamu ate muriega thuri on kana mauga thuri thai Toto they didn't fight a good warfare they feared the war waliogopa vita Ngai akimenya muratigira bara to mutiare bara ngugira muragani wena zeal ya kuragana them converted to an apostle okay with the same zeal but with a different mission Ngai ndahuthagira iguoya mwihorerithia hau Ngai no agire mumara ya kirabu okay tugate tondu hindi ni amenyerete kuhorania andu na amenyerete guthumbũrana na andu ni amenyerete gutunywo stage ate ahunjia ingĩ nĩ macaũrũ ona angĩ marĩ makanga angĩ marĩ barabara angĩ marĩ cia mĩcinga angĩ maumĩte njera ahunjia aingĩ tondu aya soft oimire thukuru ũgĩthi college ahunjia aingĩ nĩ bangi matigire somebody minister to him minister to him minister to him ahundumio tondu Ngai nĩ aroraga inyuĩ kwĩhorerithia iguoya akamenya cikai nĩ warega kũndungata ngũgĩra mũhiki ũtũire ehiũragia kĩrabu ũtangĩconoka kwĩhiũria tũrĩte ehiũrĩirie eroreirwo ndĩmũrehe kĩgongona-inĩ andungatĩre Ngai nĩ acũthagĩria kona nĩ warega kũaca ngũgĩra mũhiki ũtũire aca kĩrabu endagĩria arũme agĩthinĩkanagia agĩtagwo ciugo oke andungate aya ahoreri-rĩ mamũrũmĩrĩra mĩaka 3 matirĩ kĩndũ matuĩrĩte mabuku-inĩ mao very minute Vita andĩkĩtwo kanyamũ kanini na nĩwe nginya woraganaga nĩ ũndũ wake mũrũ wa nyina ũrĩa maumĩte ndemwe nĩ gacengorio kuma verse 1 nginya verse 27 na nĩ chapter ĩmwe one chapter mũndũ ũngĩ agoka ũtamuonire nĩ kũmũigua mũiguire akandĩka mabuku macio mothe kuma Aroma Akolosai Afilisti Thessalonike wa mbere na wa keri Korintho wa mbere na wa keri akandĩka akahunjia injiri agatuĩka mũtarani no arĩa marĩ nake they lost it ona inyuĩ twata gũtũra na inyuĩ haha no hatirĩ mwanyu ũkangaya
Okoro maguta maya makwa matigoka kinya kuri aya. To matigithi kuri guaya. Na kwa muguo wago ikio urathago na wacamania naguo njira. Wago ikio guo churi. Ukacamania na wago naguo njira. Kuri ihe wonaga kwanyu itire cianyu. Kiari gia itura na kiano gitiuraga. Muheraga waga mundu wa kugaya mundu ucio kiano githiaga itura gikagwira mundu. No kore kwanyu ku kware gwandu gutengera no na itura na nyirago ire mutengeri. No kwa wari muhunjia na gwaku gutina uma ona omwe matina kundu kungi. No kore JJ uri ogoka ndakauma guku. Akauma ngimonaga TV-ini tondu ithu twaciarekire ni Miles Monroe me Bahamas. Hakuo hige ko ti uguo Ngai no ahuthire andu angi. Ona nie no Ngai ore andu matari ha. Ona okoro let me tell you something. Catherine Kuhlman era kwa nyina wa Ben Hinn. No tuwe nyina. Ben Hinn ni guthia thia ithomo cia Catherine. Katira handu Ben Hinn ikarire thi. Under teachings cia Catherine Kuhlman. But no do aria marumagirira Kuhlman. They took her for granted. Hinya wake wohonio koyo ni mundu utaro wa ministry yake. Kiano ni githamaga. Maguta ni mathiaga. Mogwe ora wikagio tare handu iketio. Ciana ire itare maithe nicio itwekaga heroes. Na ciana nyingi athamaki goko thĩ nĩ single mother, including myself. Na andu ta Benson in the house. Na andu ta Jordan ile mainaga. Na aria marwaga ngundi ya Wangira. Na ciana ire citare maithe. No ngetuĩria maithe mari andu abata, magetua andu useless, mageikia mũguo na makiura. Haria wagũire. Hakiga celebrations. Tondu go baragira Ahabu, oiketio nĩ mũndũ ta celebrate ro. No gĩkuũ kĩa Ahabu gĩcelebrate. Think twice. Roho wa guaya, roho wa komaka, roho wa upore mwingi. Since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered the violence, and the violence shall take it by force. Kuma hende ya Johana Mũbatithania, uthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa giginyani, na arĩa giginyani makaweonera na hinya. Na kweli kuma hende ya Johana nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ ũrĩa wa wana mũno, mũndũ ũrĩa mũrathĩre ũrathi mũnene, atĩ andũ arĩa manaciarwo nĩ aka, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, gũtirĩ mũndũ hana Johana Mũbatithania, no nĩagire wĩtĩkio na nĩagire mbara. He lacked war, he lacked fight. Agicoka kigia nganja nginya batithĩtie mwathani kĩanja kuga ũriũ kanewe na akĩakuire ũrĩa mĩkore kuaga tondũ nĩkĩo ngwarengirwo. Mwathani arora ũguo kĩra andũ kuma rĩu hĩndĩ ya Johana ũthamaki ũyũ nĩ wa andũ a mbara na nĩ wa strugglers na nĩ wa giginyani, nĩ wa andũ violent, ti andũ a upore ũguo. Mwathani agocwo, akumio Ngai, Jesu akumio. Ngai arĩgĩraga njangiri na kũu kamĩtigithia bangi kamĩracokia mũcinga ĩgoke kaneo microphone agoka ithenya rĩakwa njane haha na ndabaci magĩthaka manduĩte ũcũwe. Ngai arĩgĩra airĩtu ona kũu amarute kĩrabu makĩendia njohi, amarute kũrĩa mainaga mararaga makĩina inde amarehe haha matungate. Sofi mũrĩ o haha mũkiugaga mũkona mĩaka mĩingĩ priesthood, mũtirĩ mĩaka mĩingĩ gwĩ Kenyatta. Huko na miaka mingi priesthood kuniliko. I'm the founder. You come to brag on that. Tuko hapa. Muko happy? Kama muko, chukueni hiyo mafuta. Kama muko, pokeeni hiyo mafuta. Yes. Kama muko, fanyeni kazi. Tuekai faru. No gaida kana mutige. Atena ninyi kana na nyumi miaka yothe. Muri arutwo ke miaka 3. Ona ema twine eno injiri. Ndagathi kundu gokua ndigane ndo renda kuno mutharabaini. Athi gwetherera faru. Hena andu nyumba. Na wewe uria nĩkĩ gĩtũmaga mũciĩ wa ciana inyanya mamu wanyu agĩtanira karĩa kanini. Karĩa kanini no agĩtanira ko nĩ generation ĩrĩa yagakora ĩ. No tirira mũrakũra. Te mamu wanyu etagwo nyina wa mwana wa gatatũ. Karĩa kanini no gagĩtanĩ tondũ ko tutigaga gĩcagi. No ta wĩciri mamu wanyu agĩtanĩ nĩ mwana wa gatatũ. Wewe Hobethi. Na Vita na mamu wanyu etagwo wa John. Wa John witũ. Aya angĩ meko. You didn't put hatira impact muri nayo itura. Ta ko notice oginya mamu wanyu etani na inyu. Hamuna impact. No impact. Ukara mamu wanyu agethie. Ako muri ana kwanyu atigagira responsibility. Agati go nanu ya mokoro, agati go nanu wa kere, agati go nanu wa gatatu gaka kana. Ukagura ndorokathi. Ndatiga irio cia mwana ndiro. Diaper si hana. Tauro yake wanure. Na bebe cia githerio huhe. Na boso icio ihau mundu kugira bia cirungu rorire wae bia icio hau mitwe-ini umunengere aya me hau na ni wakuru tondu ndi mamu anyina rikitie kumenya andu aya matire kundu mangindwara agatwara thamaki kuria tari wakuo kuria andu ndirakwira ma. And I'm saying about myself nginya hujia kwa meha
kone matakaga ya ona ka pinch gakwa ati karumi. But they don't belong to that. Why? They lacked war. They lacked war. By this charge I commit to thee, my son Timothy, according to the prophecy that was spoken concerning you, that thou by them mightest war a good warfare. War warfare. If you lack warfare, ugathirira weroine ta Israeli. Na kore Ngai endeka guthio na gugathio. Petro na Peter mari igana kwetera yeruto Jesu. Peter, Jakubu, Johana, Bartholomayo, yoyo ngi wakoretwo komete muteini. Oweriro na rego komete. Filipo ari muruto. Mutikwetere. Ni mariganeire. Ta imagine kinya makiriganira. Tagweterai Jakubu Johana koja muda bagire Petro Jakubu Johana ayakene gwetherera. Ni hari Filipo ni wahutire Samaria. Ona tulirikanaga Judas muno. Na Judas Muisikariuki. Ateo. Te paro kudia. Andrea Andoro. Tajira ifukura de ketwa ni Andoro. Ne kore ifukura te kwa Filipo mwe kana igire. Ne hari Filipo na niko to gwete to ndo akuhujia Samaria. Ta imagine na maikarire na mwathani miakeo. Mona akiriukia akihonia gerthonde kamigate na thamaki. Mwathani akinya iguru akiona haha hena thina. Reke jethe mundu ungi. It is a pity. Muciari agiciara ciana no thamaki wake gatigira ndo kwandikwo. Gacira ihenya na iretu eri. No indo ciaku gatigira management. Togo tire mundu ena mutu mucio cio. It's a pity. Neigua ya itheri. No huje kanitha uyu injinere hujetie mucoka mukomuri athini. Mukomuri andu useless. It's a pity. Othikiriria YouTube na online na CD na cassette. No restriction niria wajirie kujigua. Demwe muto. Ndoro wacenjio ni undu uyu. We uthamaki uyu ni ugakurira. No, you shipwrecked. Tono wagire violence. No wagire ngia. No wagire gucenjia ngia yako pressure. So you shipwreck. You shipwreck. You shipwreck. Ndarona ateti aingĩ mũno mare thirikari-inĩ ya Kenyatta na mbunge ya mbere nginya ciana ciao tũticiguaga anga ngũcio no gwa Kenyatta tũiguaga mũndũ na kwa Jeremia Anyaga na kwa Maina wa Njĩgĩ yoya thei na kwa Raila Odinga na kwa Oginga Jaramogi Oginga Odinga nĩ meciĩte na ũigua rĩtwa rĩragwetwo nĩ andũ acio mare mbunge ya mbere. Why did this have to happen? Where is the chain of continuity? No kũrĩa kwarĩ mango ona mũthĩ no mathiaga na mbere. Kũrĩa kwarĩ Asima ona mũthĩ no ĩgwatanagio na umĩte gwaco ũguo. Kaĩ marĩa moru arĩa magwatanagio mahotaga kũgaya. Ona ina mazuri msichukue hata hiyo. Magitagĩrwo nĩ arĩa merũrũme. By fire, by faith. I say by fire, by faith. Tumoraka nwaga kuga nĩ ndarega guoya. Ndarega guoya. Uga I rebel. I rebel. I denounce. I denounce. No liberaga nyitanĩirie moko nĩ kũ rebel. I rebel. I rebel. I denounce. And I denounce. Fear. Fear. I disconnect. I disconnect myself with any spirit. With any spirit of fear. Of fear. I close my ears. I close my ears from any message. From any message of fear. Of fear. Ugana gekone darega. Ne darega. Ne daremera. Ne daremera. Guoya. Guoya. Ne deamurania. Ne deamurania. Na guoya. Na guoya. Ne dahiga mato makwa. Dahiga mato makwa. Matikaigwe. Matikaigwe. Domereri. Domereri. Ya guoya. Ya guoya. Ne darega. Darega. Gwicokia. Gwicokia. Kuhoerera. Kuhoerera. Kumoca. Kumoca. Gukira. Gwithinĩkania. Kwĩiguĩra tha. Nĩkwĩribariba. Ndikanariganĩre. Gũthiio. Kũndũ ndarĩ thiĩ. Gũkinywo. Kũndũ ndarĩ kinye. Itarĩ ho. Kũrĩa kweranĩirwo. Na kĩrĩa kĩeranĩirwo. Niĩ ndĩ wakĩo. Na nĩ gĩakwa. Na nĩngakinya ho. Roho wa guoya. Ndũkandua. Thũ ya Ngai. Na ndikahũndũka kana njoe moko. Ndauga ta Nehemia. Ndirĩ kĩguoya. Ndikwĩhitha. Ti mũndũ ta niĩ. Ũteng'eraga. Akora. Akehitha. Nĩnguoya indo cia Ngai. Cia mbara. Ndĩhumba wĩtĩkio. Na ũthingu. Na
Hiyo wale tuwale Jesu. Gloria a Jesu. Amen.